Ndari, gĩcunjĩ kĩa 34. Nake Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, atha andũ a Isiraeli ũmeere atĩrĩ, rĩrĩa mũgaatoonya Kaanani-rĩ, bũrũri ũcio mũkaagaĩrwo ũtuĩke igai rĩanyu ũgaakorwo na mĩhaka ĩno. Mwena wanyu wa gũthini ũkoima werũ-inĩ wa Zini kũrigania na mũhaka wa Edomu. Mwena wa irathĩro mũhaka wanyu wa mwena wa gũthini ũkaambĩrĩria mũthia-inĩ wa Iria rĩa Cumbĩ, ũtuĩkanĩrie mwena wa gũthini ũrorete mwanya wa Kirabimu, ũthiĩte na mbere o nginya Zini, na ũikũrũke na mwena wa gũthini wa Kadeshi-Barinea. Ningĩ ũcooke ũkinye Hazoru-Adari na umĩrĩre Azimoni, kũrĩa ũkaarigiicũka ũnyiitane na karũũĩ ka Misiri na ũrĩkĩrie iria-inĩ. Mũhaka wanyu wa mwena wa ithũĩro ũgaakorwo ũrĩ hũgũrũrũ cia iria rĩrĩa inene. Ũcio nĩguo ũgaatuĩka mũhaka wanyu wa mwena wa ithũĩro. Naguo mũhaka wanyu wa mwena wa gathigathini, uumĩte iria rĩrĩa inene ũgaakinya kĩrĩma-inĩ kĩa Horu, na kuuma kĩrĩma kĩa Horu ũgaakinya Lebo-Hamathu. Ningĩ mũhaka ũcio ũgaakinya Zedadi, ũthiĩ na mbere nginya Sifironi, na ũgaathirĩra Hazoru-Enani. Ũcio nĩguo ũgaatuĩka mũhaka wanyu wa mwena wa gathigathini. Na rĩrĩ, mũhaka wanyu wa mwena wa irathĩro ũkoima Hazoru-Enani ũkinye Shefamu. Mũhaka ũcio ũgaikũrũka kuuma Shefamu nginya Ribila mwena wa irathĩro wa Aini, na ũthiĩ na mbere ũtwaranĩte na hurũrũka cia mwena wa irathĩro wa iria rĩrĩa rĩa Kinerethu. Ningĩ mũhaka ũcio ũikũrũkanie na Rũũĩ rwa Jorodani, ũrĩkĩrie iria-inĩ rĩa Cumbĩ. Ũcio nĩguo ũgaatuĩka bũrũri wanyu na mĩhaka yaguo mĩena yothe. Musa agĩatha andũ a Isiraeli akĩmeera atĩrĩ, mũkagaya bũrũri ũcio na ũndũ wa kũũcukĩra mĩtĩ ũtuĩke igai rĩanyu. Jehova nĩathanĩte akoiga ũkaaheo mĩhĩrĩga ĩrĩa 9.5, tondũ nyũmba cia mũhĩrĩga wa Rubeni na mũhĩrĩga wa Gadi na nuthu ya mũhĩrĩga wa Manase nĩmarĩkĩtie kwamũkĩra igai rĩao. Mĩhĩrĩga ĩyo 2.5 nĩĩrĩkĩtie kwamũkĩra magai mayo mwena wa irathĩro wa Rũũĩ rwa Jorodani ya Jeriko, kwerekera irathĩro rĩa riũa. Ningĩ Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, maya nĩmo marĩĩtwa ma andũ arĩa makaamũgayania bũrũri ũcio ũtuĩke igai rĩanyu: nĩ Eleazaru ũrĩa mũthĩnjĩri-Ngai na Joshua mũrũ wa Nuni. Na ũthuure mũtongoria ũmwe kuuma kũrĩ o mũhĩrĩga nĩgeetha mateithĩrĩrie kũgayania bũrũri ũcio. Maya nĩmo marĩĩtwa mao: nĩ Kalebu mũrũ wa Jefune kuuma mũhĩrĩga wa Juda, na Shemueli mũrũ wa Amihudu kuuma mũhĩrĩga wa Simeoni, na Elidadi mũrũ wa Kisiloni kuuma mũhĩrĩga wa Benjamini, na Buki mũrũ wa Jogili ũrĩa mũtongoria kuuma mũhĩrĩga wa Dani, na Hanieli mũrũ wa Efodi ũrĩa mũtongoria kuuma mũhĩrĩga wa Manase mũrũ wa Jusufu, na Kemueli mũrũ wa Shifitani ũrĩa mũtongoria kuuma mũhĩrĩga wa Efiraimu mũrũ wa Jusufu, na Elisafani mũrũ wa Paranaki ũrĩa mũtongoria kuuma mũhĩrĩga wa Zebuluni, na Palitieli mũrũ wa Azani ũrĩa mũtongoria kuuma mũhĩrĩga wa Isakaru, na Ahihudu mũrũ wa Shelomi ũrĩa mũtongoria kuuma mũhĩrĩga wa Asheri, na Pedaheli mũrũ wa Amihudu ũrĩa mũtongoria kuuma mũhĩrĩga wa Nafitali. Acio nĩo andũ arĩa Jehova aathanire makagaĩra andũ a Isiraeli magai mao kũu bũrũri wa Kaanani.